Thengi muno mwirori wa Inooro TV ngwiciria ni ukoretwo ukirora micemanio ya kiuteti uria ikoretwo ikihana guku bururi-ini ni tukoretwo tukiona micemanio ya ateti igithagathagia ni andu gutuika ni goons na tureyonania haha andu aya mathagathagia kana makorwo magithagatha micemanio-ini ya kiuteti ri makorwo maria na makorwo magitungatira u hihi Wakarura Wanjitu na Gitonga wa Mbui guku tauni ya Nyahururu ni kaunti-ini ya Laikipia tukiurania na atongoria andu ethi andu aria marathoga micemanio ya kiuteti ri makoragwo matumitwo nia hihi ngunyiti ugeni guku ni kwa Inooro TV tabariri-ini uge waku hiyo kembe na marito na utwire maundu macio mureciria ni makorwo magituma andu ethi micemanio-ini. Thengi muno Mr. Mwangi. Hamaritwa njitagwo Simon Mwangi wa Chege ndi mbeu njithi kaunti-ini ino itu njega ya Laikipia na ndi kiri uteti-ini uyu tondu tukiri bururi uyu witu. Kwaria ma ateti niyo marehaga ngui na niyo matumanaga nguni ici kugo no muhaka maundu maya matige nigetha tutikana resort gucoka haria twari 207 tondu ni twaluzire mioyo mingi muno na ni twahitukire thina munene muno ginya economical sabotage na maundu ta mau na especially ungirora wone ni maratumwo muno micemanio-ini ya opposition leaders aria marathi gwetha kura o the same kura kuria rais arathi gwetha kura kugo ni no njurie na tondu ni manani kihoto o mundu gwetha kura ri na ni haronania for sure hena push ya thirikari gukorwo igietha ikinyitanira na nguni ici. Thank you very much, asante. Thank you. Ucio ni uge wa Simon hihi we ureciria andu aya marakwa matumitwo na hihi kimbe na marito hamarito makwa njitagwo Hezbono Koth ndi muikari wa guku Laikipia Igwamite ward na no njuge tukoretwo tukiona andu nguni cigitumwo na njuge article 37 of our constitution ni retekerio mundu wothe kwa cebo na kwaria koguo ni no njuge andu aria marageria kuhuthirwo tondu ni anake marahuthirwo mbeu njithi ni irahuthirwo itige kuhuthika uru na still ona mwena-ini wa na siasa urakara maybe aria me thirikari-ini to ungirora mwana wa Githumo ni twiga kuona uria ni senator Ososi ni ahurirwo ni goons na goons icio ni kurekana ciatumitwo ni thirikari koguo no njuge andu matige kuhuthirwo na goons iratumwo ni thirikari kana andu aria me opposition still ona no makoma magika kiria makiruga tondu haha urona hena leader Mwananchi hena leader ground na hena eno ya kiria aria me thirikari koguo haha hena ikundi ithatu koguo no ukore othe he karata karageria guthakirwo na ithuĩ twita mbeu njithi kana twita aikari kana twita raia ni turona maundu macio marabangwo no marehe maundu moru tu nginya 2027 koguo no kuga andu aria me thirikari-ini kana security force mahote kuruta wira wao nagetha mahote gukomia nguni icio. Hamaritwa njitagwo Samuel Kamau muikari wa Laikipia. Maundu maya ma goons ni thirikari ikoretwo igibanga maundu maya o magituhenagia ati ni mekunyita goons na kunyita aria mararehe goons. Thirikari no nyende kuga matige gutuhenia matige kuga ati ni mekunyita andu ati we wanyitwo urehete goons ni ukarugamio nginya kurugama giti no nyende kuria atiriri thirikari tondu tariu mundu gwitwo leader Mwananchi ni marathie Githumo na ni marerwo matikanathie Githumo ri ni kuonania ni already ni gukaharirio goons iria ikamahura tondu ni thirikari iratuma. Thank you. Thengi muno ucio ni uge wa andu ethi na makiria kuma ku kaunti-ini ya Laikipia makitukiruna cigi andu aria marathagathagia micemanio na to uri urakigua ni ati ateti ni amwe aria maratongoria maundu maya na no mari na kihonia gia thina uyu na ni undu wa mahinda ngoya nginya hau handu-ini ha tabaria ya uge waku nguma ugu tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.